Ndizeuda kwa rio ndo kede wali lata Saturday kuma la kenda kinya kidu thina chala na nduthuri Kaini kinyithiria maguru make Kenya tukangengana akuite mai na itu niguo bona goria njuki ikira au kimaguru na magi maguru kuguru ko na guku na itu nena mathagu mere mena mai niguo aroka komba hari ari kuito ni itu akajira madera wita Kenya. So I was not intending to give this testimony but the people are suffering niguo mituko eno erarutwo ni andu tukuna muthenya no andu maretu aguti gutire Saimo ona ngui ngoma ngui ndenda kwaria undu haha nini no ira wa gwito muhunjia andu aingi ni maragana na aciari kwagana na aciari ni airetu makoma na aciari yao no ndi hau baba hau my sister arugamite haha mwanake ucio agĩũka mbere yake akĩmwĩra thiĩ kiria kĩnua kĩu abothi ũcokerie mamu wanyu mũthuri. What? Saimo arurumĩtie ngari akamĩcokia thutha akarũgama haha nja nĩ pick up nĩ aruta nyũmba kĩganjo na niĩ ngĩgũka nyumĩte ngari-inĩ na kũu thutha ngĩkora my sister aikarĩte ngari-inĩ ĩyo ya mũthĩ agucĩtie nguo igakinya niĩ ingĩona mũthuri na kairĩtu gake ngari anjĩrage nĩ my daughter ndaga maita ngiri nĩkĩ tondũ 90% ya andũ acio nĩ makomaga na ciana ciao. Yes, karibu sana mwiroreri wakwa nĩ ndakunyita ũgeni thĩinĩ wa platform ĩno itu thĩinĩ wa mitambo ĩno Ngai atũrathimĩte nayo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Saimo K na ngwĩraga we nĩ ngwendete mũno tondũ we wĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga njũke haha oro mũthenya na rĩrĩa wahe support nĩ ngenaga mũno ũguo thiĩ na mbere kwĩrorera video citũ na uka make sure no subscribe nigetha rĩrĩa ndaki upload any content ugakorwo be notified. Ngwĩraga no ni follow mwena wa TikTok, Facebook, Instagram and here kwa haha YouTube ni ikorwo subscribe ite make sure no subscribe itanagithie muno ri reke ndehethire wiganona kuma kwa kambuni ya Tayari Lands and Housing ndina broti ciekuo ngoretwo ngikwenderia na ndĩrenda ngakũgwetera project iria ciothe twĩna cio nigetha ũgecagũrĩra na ngwĩraga project iria twĩna cio ciothe waigua ngĩkũgwetera nĩ project ci handũ hega harĩa ũngĩaka ngakwĩra hau no wake harĩa ũngĩrĩma ngakwĩra hau no ũrĩme na ngwĩraga kambuni ya Tayari nĩ kambuni ya kwĩhokeka mũno nĩ ndutĩte wĩra nayo gwa kahinda ka makĩria ma mĩaka 5 tũrarora mĩaka 5 reke tuge ũguo na ndirĩ ndakorwo na case o yothe kana ciro wothe wa mũndũ agĩcomplain akiuga hihi nĩ agĩte kũheo title yake kana nĩ agĩte kuona mũgũnda wake. Mĩgũnda yothe ndĩrakwenderia na broti ciothe ciĩna title nyambĩrĩre na mĩgũnda ndĩrakwĩra twĩnayo ya Emali ndirĩ ndĩrakũrehera video ciayo no nĩngũkorwo ngĩkũrehera very soon. Ũngĩenda kũgũra eka nĩ ciringi 500,000 ndĩramĩta Emali Loitoktok Road 500,000 for 1 acre na wakenda kũrehe na kĩndũ tutaga installment ukaigĩrĩra deposit ya 100,000 balance ũkarehe na mĩeri 6 no nayo installment cigũka 550. We rĩu ũrenda kũrĩma ndĩrakwĩra ndĩna mũgũnda ũhutĩtie rũĩ rũrĩa rwa Tana ũhutĩtie rũĩ wega mũno handũ ũngĩrĩma wega mũno ũtarĩ na stress kana kwĩna riũa kana kwĩna mbura kana kwĩna kĩ hau hatirĩ hĩndĩ irio cikaga gũtuĩka green kũ irio citũraga ci green tondũ maĩ me hau. Mũgũnda ikeme kũndĩra kwenderia 1.5 million na wakenda kũgũra nuthu nĩ 750. Ũngĩkenda kũrĩha na kĩndũ tutaga installment plan ũkũigĩrĩra nuthu ya mbeca icio ingĩ ũkĩrĩha na mĩeri 6 o hau kithioko harĩa kithioko nĩ ndĩrakwĩrire ndĩna broti cia 250 hau naho ngwĩraga nĩ hega ũngĩkenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia tondũ ciĩrami-inĩ 250,000. Wakenda kũrĩha na installment ũkũigĩra deposit ya 50 balance ũrĩhe na mĩeri 6 kũndũ gũgĩtwo Isinya ndĩna broti ciekuo kũndũ rĩu ũngĩaka mũciĩ wa gũikara kũndũ kwega mũno no nakuo no ũrĩme tondũ Isinya andũ nĩ marĩmaga mũno ũkorwo wĩna ũhoti wa kũgũra mũgũnda mũnene Isinya andũ nĩ marĩmaga mũno tondũ na watu akwenja maĩ kũrĩa no wenje maĩ na moko no ũhote kũrĩma kũndĩ na broti cia ciringi 450 cash
na installment ni 500 wigire deposit ya 1,000 balance urihe na mieri 6 isinya ngwiraga no ndagika nini kuma Nairobi town ethini wa Kajiado County wahituka Kitengela isinya ni na hau mbere icio ingĩ nĩ ici ciĩ ha Joska handũ twĩtaga Ndobo-inĩ Joska ndirakwenderia 600 no nacio ciĩ hakuhĩ na barabara ĩno ndĩmwĩrage nyitithanĩtie Kagundo Road na Mombasa Road icio ndirakwenderia 600 cash installment ni 650 deposit is 100,000 balance you pay within 6 months icio ingĩ nĩ cia Juja in a gated community handũ hairige wega rĩu ũngĩgĩaka kamuciĩ gaku mũndũ ũrĩa wendaga gwaka handũ gated andũ arĩa mendaga kwĩrigĩria na hau gwĩciria andũ arĩa othe kambuni iria ciothe ciendagia mĩgũnda hau nĩ cirigĩte so nĩ estate ĩyo nĩ estate ngĩka mathabu makwa already nĩ nene it's a big estate kuma bara-inĩ mũgũnda wa more than 100 acres mĩgũnda ĩyo yothe in a gated community na ono witũ no gated tukwendagĩria 2.5 million cash na installment 2.8 ukagira deposit ya milioni 1 balance ukakĩrĩha na mĩeri 6 hura namba ĩno ya thimũ 0715 99 9909 kana hihi ũngĩkĩenda ona niĩ kwaranĩria na niĩ yakwa nĩ 0724 333313 we karibu sana ũndũ ũcio ũngĩ aikorwo we hau we mũciari hihi kana we mwanake we mũirĩtu na no wende gũkorwo gĩthoma maũndũ ma video production video shooting film production animation graphic design ũhoro wĩgiĩ content creation digital journalism digital marketing maũndũ macio mothe no ũtũcerere gũkũ gwitũ tũkorwo tũgĩbundithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na namba itũ ngũrage ĩrĩa ũngĩtũkinyĩra nayo nĩ 0724 333313 moke gũkũ tũkoranie tũgĩe na skills icio be creative we are living in a creative world twagĩkare hau ũro ũguo kana ndĩramwĩrire we mũciari ndũkoe mwana waku thaa ici atĩ wambie kũmũtwara thianga geke kothi ingĩ twekaga tene itakwenda gũcigweta mũno mwana ũkĩrage rũcinĩ agĩũka hwaĩ-inĩ nĩ ndĩraturwo nĩ maitho nĩ ndĩraturwo nĩ mũgongo nĩ ndĩreka atĩa thikũ ici no kũgũra ka laptop hau agakorwo agĩthũkũma mbeca kana ga kamera agakorwo agĩka maũndũ make na agakorwo akĩana a lot of money so no tũkinyĩre na namba ĩyo ya thimũ tũkoragwo Ruiru bypass opposite Tatu City that is our location so karibuni sana nĩgetha tũkĩingĩre programu-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ thank you ndamũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio-inĩ citũ studio ici twaheirwo nĩ Ngai na tũkĩrathimwo nacio nĩgetha tũgagĩũkaga ha tũkaranĩria na tũkarutana na tũkarutĩka na nĩ njũĩ he maandĩko maugaga atĩ ng'ondu nĩ njũĩ evangelist nĩ agwĩkĩra ũhoro ũcio hinya atĩ ng'ondu nĩcio mũgambo wa mũrĩithi ũguo ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ andũ arĩa maiguaga mũgambo kana mĩgambo ĩrĩa yaragia gũkũ rĩ acio nĩ aitũ acio angĩ makĩreganaga rĩngĩ na maũndũ maingĩ rĩ tũgakĩmenya ti itũ na andũ magatiga gũtua atĩ we nĩwe professional mũno rĩu we ũngĩikarĩra harĩa Simon ikarĩire ndingĩka ũguo rĩngĩ mũndũ no tarĩ rude no mũndũ agĩgoka haha rĩ kana tarĩ mũthuri ta ũyũ rĩ mũthuri ta ũyũ mĩaka ĩrĩ nayo rĩ ndirona ta ĩngĩmwĩtĩkĩria aikare haha arie matũhũgũ ũguo nona ona rĩu tũngĩkĩeheria ũngai mĩaka tũrehe kĩmĩaka nona na nĩ mũthuri wĩna ciana na nĩ mwĩte guka nĩguo ndaheana example nawe tondũ nĩwe wĩ haha tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ mũndũ nĩ oka haha nĩngĩona nĩ mũhunjia nĩ ahunjia kana nĩ mũndũ nĩ aheana rũgano rwake na ũgakora ũyũ nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri ũgakora rĩu mũndũ wĩ harĩa ũhũthĩrĩte data cia kũhoya kana wifi ya neighbor nĩ wanga he mũndũ ndĩrona anjĩkĩte rice ndona ndĩmendete mũno acio rĩu rĩ maũndũ marĩa mathiaga na mbere gũkũ rĩ ndithiaga na kũu ngarogota andũ bara na korwo nĩ kũrogota ngwĩciria mũthenya ũmwe no hote gwĩkĩra ng'ano ta 5 cia kũrogota no tondũ tũtirogotaga rĩ ona nĩ andũ aingĩ thaa ici mandumire ũthũ tondũ mũndũ anenda gũka gũkũ no rĩngĩ wathikĩrĩria ũndũ ũrĩa arenda gũkwaria rĩ ũkona atĩrĩrĩ hena handũ hatara ngwendaga just wanted to make that one clear nĩguo mũgakĩmenyaga ona ũndũ wothe ũgĩũka gũkũ na ũndũ mũthũrime so mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Evangelist Martin na Ngai nĩagĩkĩte wega gũtũrehera ndungata ĩno ya Ngai gũkũ Ngai nĩ aramũtũmire gũkũ nĩgetha na nĩ njũĩ ihinda nĩ ũndũ nĩ ũrĩ season ihinda rĩrĩa Ngai agwĩtĩkĩria Evangelist akorwo akĩaria gũkũ rĩ andũ arĩa aramũtũmĩte gũkũ nĩ ũndũ wao rĩ nĩ magũkorwo manyita message na Ngai amekĩra ũrĩa arenda karibu sana Evangelist mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mwega na ndirĩ na ũru nĩguo nĩ nyenda Jesũ na nĩ honokete nĩguo
twirago twite ti undu onduke tondu maritwa maitu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo. Oguo tu. That's the key. Maya mangi ni basi. Uguo ndingitia te tondu na Range Rover. Kana witie tondu ni uhetwo gift ya kuhoera andu makahona. Kana ya kuhoera andu makaringa ciama. Tondu mandiko ni marauga wega. Twakinya kuria andu amwe makarugama mbere ya Kristo mamwire twaringa ciama thiini wa ritwa riaku tukeka thiini wa ritwa riaku tukahunjia amere thii naku magui maya ndimue. So ukiringa uringe juu jina lako imeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ni honokete. Amen. Tushokie ngatho. Baba, katika jina la Yesu tuoka mbere yaku rucini rwa umuthi. Ndi na ciugo nyingi ingiaria tondu kuma Saturday kana Friday ni ndaigua ndituhirwo ni undu uria uthiite na mbere, na tondu ni ndirona uria Ngai ureka ni ndirakuhoya tuohere no tuonekere, ijapokuwa umetuvisit Kenya bila watu wengi kujua. Ni ndirahera mehia ma andu a bururi wakwa thiini wa Kenya, kuma muthamaki nginya mwana uria munini. Tuohere mehia Ngai, ritwa riaku Jesu riheo goci. Kuria tungikorwo tutiramenya turagera njira iria itagirire, Ngai tuohere. Ndi guku wa Simon ani nguhoya turathime o hamwe na muthuri uyu na uria wi thutha wa kamera na mundu wothe ikira thiini wa nyumba ino murathime. Ino ni institution na ni cukuru baba, no nyende urathime wira wa moko ma muthuri uyu, umurehere arutwo nginya mage gwa guikara. No ni thutha wa andu aria moka guku kugia na bibona maumite ukamahe mawira inakuwa tofauti na institutions zingine Baba. Jina lako Kristo litukuzwe. We cover ourselves with the blood of Jesus. Na sasa Roho Mtakatifu nena kupitia dimi zetu. Na twahoya uguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muhonokia witu. Amen. Karibuni sana. Ni honokete. Ndaigua ndina thina ngoro. Tondu ni ngoretwo ngira andu ni gukugia mbure gukua andu. Ni undu uria uramakirie ni riri. Tweka video ya mbere na nende ugite ndinirio party yo. Ndiu kana video ya mbere kana ya keri. Ciothe video iria njukaga guku. Na moso video ya Friday nigetha tukihoya-ini ngihoya. Ni ndahoirie undu ucio. Ona tigana na ya Friday. Ona ici tondu ngikaya mbere ri. Ndaririe ni burere urite ri. Kari ogabura kanini. Riu ni ona ugate mbure no nira tondu wanjire ino mbura Saimo. Ni ramakia. Ino na ngikwira. Ngiona riu undu uria urauga ri. Ti undu ingitindanira naguo. Riu nie hindi no kuura. Ona ni ndakuhurire thimu. Ukinjuria. Na ndiahotire kuririkana hasa ni specificness ni ka area kari kudari. Ona ni ndonire mundu akomentite. Na ndakwira atiriri. Muraika aroka. Niguo. Akagwa hari andi akagora. Niguo. Akandora uguo murakaru akaja ndungu twehere jite mai maya. Riu muraika okwaja akorwo ari mundu muiru. Agwa na black Indian. Wina njwire hiana yake mira. Okay. Okaga hari ari bogu murakaru. Andora na mweno akaja ndwehere ndimaite. Amwe ndirehera. Akaja ntehera. Tukang'eng'ana akuite mai na itu. Niguo. Bona goria njuki ikira au kimaguru. Na mangi maguru. Kuguru guku na guku na itu. Nena mathagu mere mena mai. Niguo. Aroka akomba hari andi ari kuitwo ni itu. Akaja ndenda guita Kenya. Ngamwira please tika guita. Na undu ni tugianiire ihinda-ini na muraika uyu. Niguo. Nginya akanjira ndiramaita muthamire mwena wa Nyeri muthorete Mount Kenya. Ngamwira please forgive us. Ndio akigua kiha tondu riri. Muthenya wa mwisho akihe kioneki kiu akinjariria ri. Nona hau gara hau Shan Cinema. Nona aikuruka hau kianda hanini. Dari ajaragiria ndi kwa makanika. Thiete handu gakora kana kamujuku karia gakwa kahatite handu mai-ini gatina thie. Gakoya gagoragia mamu wanyweko. Yeah. Why is shushu? Ona tutionete uhoro. Ndahoya andu akinyane. Alafu no amenya tika ni girogo ni turonio tutironio kundu kungi. No iru rugereire runga na Sinai na kuruthiete ruhatite nyumba. Nginya Embakasi. Ni tu matire marathie macinani matuni uria kuhuana. Turonio Nairobi. Na riu rukuite nyumba mwena wa rui na mwena andu othe mathereretio uguo maroretio na guku ikamba-ini. Andu aya mekurutwo na kuu kianda kiu ri na ingi muno ndaigua kiha no ndu interesting.
Breo lile Friday utuku. Saturday thaa 10 ndizeuda kwa ni ndo wekede wali. Saturday kuma thaa 9 kinya kindu thinacara na nduthuri. Ngai nĩakinyithirie magũrũ make Kenya. Na akinyithia magũrũ make Kenya ri, I don't know the mission. Tondu kwaurire Saturday, kwaurire Friday, nigetha ũtukũ maĩ makue andũ. Saturday ri, ukiura kabura kwanjia thaa 9, thaa 8:30 hau thaa 9 akenjia kuonania. Kabura kau kwaurire hakuhĩ Nairobi yothe ri, ko arĩ nja gatiarĩ kabura ga kawaida. Ndiũ kana umire nja Saturday afternoon. Unaona harĩa na ukagira. Sometimes you don't know. Kwagire na kindu twitaga Shekinah Glory thĩinĩ wa Nairobi. Parties kubwa sana ya Nairobi. Rĩrĩa kwahũranaga marurumia andũ moragie kana no ma kawaida. Hebra okire na kibi. Yari Saturday hwaĩ-inĩ. Nĩ megũ comment. Bure okire na kibi ri. Ndĩarĩ mbura ta iria ingĩ. Thutha wa Kristo, thutha wa Ngai kuinainia Nairobi Friday utuku nigetha tuke Monday rũcinĩ ri. Andũ othe marĩ amaku. Na andũ makerira. Ithaa rĩa thaa 9 ithaa rĩu ũguo gũthiĩ ũguo nginya thaa 11 thinacara ri. Nũĩ maandĩko maugaga Ngai nĩokaga agoka mũgũnda wa Edeni agacerera Adamu. Ngai nĩaikũrũkire agĩkinya thĩinĩ wa Kenya, and especially Nairobi. Na mbura ĩyo yaurire kwa andũ arĩa moĩ mbura mũndũ angĩrora rĩ, ndĩarĩ mbura ya kawaida, yarĩ mbura yahuanaga ta ĩna kĩbii. Na tũkĩaria ũhoro wa Shekinah Glory, sometimes we talk about that. Nĩ harĩ madamu ĩmwe ainire gospel wetagwo Wahome wainĩte ũhoro wa Shekinah Glory. Esther. Na wana manga andũ arĩa manaina gospel ĩgakorwo ĩna arĩ na ũngai tiga nyingĩ iria ino thikũ ici. Na ndigũkiuga itirĩ na ũngai, but sometimes they don't do it for the glory of God. Na gathaa kau andũ arĩa marĩ sensitive nĩ mahotire kũmenya kũrĩa ũndũ ũrathiĩ na mbere Kenya. I don't know what was the motive. Tondũ hau mbere hanini rĩ, nĩ ndĩraririkana hingo ndĩragĩte na kĩoneki. Thĩ yothe ĩhiana ta mũbira twĩ raundi. Rĩu ngatonyio thĩinĩ wa raundi ĩno. Nũĩ Biblia yugaga twaragia harĩa Ngai aikaraga gũkorwo kũrigicĩirio nĩ maĩ mairũ. That's the third heaven. Rĩu ngĩona thĩ nĩyatuĩka kĩraundi ngĩingĩrio thĩinĩ wa kĩraundi gĩkĩ in the spirit. Rĩu mwena ũrĩa ndatonyeirio rĩ, ndakorire Kristo agĩka kaũndũ mwena ũrĩa wa left. Harĩa igũrũ rĩ, hakĩhingũka ritho rĩmwe irakaru mũno. Ngĩrwo ndũng'ũ nĩona maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ aya. Ngĩrĩ mũrakaru. Ritho rĩu riki. Ndoririe ngĩhũgũra mwena ũyũ wĩ Kristo ngĩũria no. Ndacokirie ũcio nĩwe nguga atĩa, nguga ũrĩa ngiuga nĩwe awa. Ahingũrĩte ritho rĩmwe harĩa arorete thĩ ĩno rĩrakaru. Niĩ ngaigua guoya. Rĩu rĩ, twĩ hĩndĩ-inĩ rĩa gacaimo, anabii arĩa marĩ a tene rĩ, makĩratha ũhoro wa kĩgongona gĩho kĩa Roho Mũtheru kĩa ũmũthĩ rĩ, nĩ moragia narĩ korwo no makorwo ho. Biblia yugaga, Jesu Kristo yugaga arĩa marĩ ake nĩ amahete Roho. Nĩ ũrathoma maandĩko macio? Arĩa marĩ ake nĩ ekĩte atĩa? Nĩguo. Kinyume ya kũheo Roho nĩ kĩ? Nĩ kwaga. Nĩ ake. Ti ake. Tũtigwĩtĩkĩra maandĩko marĩa maugĩte. Tiguo ũguo. Arĩa marĩ ake nĩ ekaga atĩa? Nĩ amahete Roho. Ũguo ona akorwo wĩ mũhonoki. Fanya campaign ujazwe na Roho Mtakatifu. Tondũ we nĩwe ũrauga arĩa marĩ akwa nĩ ndĩmahete kĩ? Roho. Na Biblia ĩkauga mũrango nĩ mũceke. Wa gũtonya itonye, wa gũtũra kĩ? Wa gũtonya. Rĩu rĩ, andũ mena controversy ngĩaria ũhoro mũndũ ũtarĩ Roho Mũtheru ti chosen kana ndathiĩte. Andũ mena haro nyingĩ mũno na ũndũ ũcio. No rĩu ndingĩhota kũmacokeria tondũ rĩrĩ we mũkũrinũ.
Nĩ ũngĩnjũria ũhoro wa gĩkũri no ndingĩkũhe. Nĩguo. Andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa Kathoreki-rĩ, moĩ ũhoro biũ. Nĩguo. Nona? Ndũngĩmahe. Nĩguo. We ũĩ harĩa ũrĩ. Nĩguo? Nake ũrĩa wa Kristo ũhetwo Roho Mũtheru-rĩ, nowe ũĩ thĩ ũrĩ. Nĩguo. Waheo Roho Mũtheru ndũkoragwo ũrĩ mũndũ wa kawaida, na nĩ ndĩroigire o rĩngĩ. Na ũndũ ũcio nĩ warehe thĩna mũno, andũ magĩtinda makĩngwĩtĩra maandĩko. Maandĩko macio marakuotirĩ marakuotwo nĩ ciana kana mũndũ ũtoĩ. Tondũ mũndũ arenda kũmenya ũhoro wa kĩndũ atareka atĩa, gĩtarĩ concerned. Na ndĩna kĩeha tondũ rĩu andũ nĩmarahũrĩra thimũ, mũhunjia ahoera, ngamũria kĩũria ta njĩra. Ndahũrĩirwo thimũ mũthenya ũngĩ nĩ mũndũ rũcinĩ ngĩtwara mwana cukuru, na ndakwĩrire ũhoro wa mũndũ ũcio. Thinacara etigĩtie. Pastor ahoera, ndurirwo nĩ nda, ndeirwo nĩ nda. Mũthuri ũcio arahũrĩra thimũ ira rũcinĩ. Twaria nake ndagĩka cigana ũna. Ndamũria atĩrĩrĩ, ta njĩra nĩ andũ aigana ũcikamĩte. Anjĩra ndĩnao cikamĩte. Ndamũria ũrutaga wĩra ũrĩkũ. Njaga mbeca ngĩra andũ nĩ ndamatwara UK, Canada, America. Nona? Mũthuri ũcio na ciana icio ndarĩ wĩra ũngĩ arutaga. Ena thimũ ithatũ ya kawaida na cia gũcikamu. Atũraga ekĩraga ngari mitandao-inĩ, ndehere nĩ magana, ndikĩra 500 ngũrehere cia maguta. Ndarĩ wĩra ũngĩ ekaga atĩa. Rĩu anjĩrire arĩte mbeca cia andũ mitandao-inĩ cia gũtwara andũ Dubai na kũ. Milioni cigana? 5. Ndĩragwo nĩ Ngai athiĩ akamaherere. Ahũrĩra thimũ akĩrĩo nĩ nda, na ndĩrerwo ndarĩ ndawa ĩngĩ, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ ekĩte. Ona hingo ĩngĩ twahoya nake anjĩrire nĩ atiga. Rĩu tũkĩaria nake hau aramba kũndiga arathiĩ kũraga thimũ ici igĩrĩ. Ndamwĩra ndũteithĩkĩte. Mũhunjia, kũrĩ andũ tũtekũrutĩra igongona na kũrĩ andũ matangĩhonoka, my brother. Ona ũngĩtinda ũkĩmũhoera ndangĩtuĩka accepted, tondũ Ngai nĩ amo. Andũ nĩ matiga gũtinda makĩndũithia haro, mũndũ akĩnjũria ciũria nyingĩ. Wakorwo ndũrĩ wothe-rĩ, you are not. Rĩu andũ maranjũria, rĩu tondũ ndahetwo Roho Mũtheru ngĩtunywo njĩhie biũ. Ĩhia biũ mũrata wakwa, ĩka biũ, thiĩ ũtarĩ thurarĩ, tonya kũrĩa guothe kũngĩhoteka. Faida yaku nĩ ha? Nĩ hau. Na ndĩraria ũguo ndĩna ũrũme na ndikũithitũrwo. Watu wehia wĩna Roho Mũtheru, thiĩ na rĩa nderĩkũ. Kũrĩa guothe wakora irima ihingũre ũgeka atĩa? Ũkaingĩra. Kũrĩa guothe wakora kwĩna kĩndũ ũngĩingĩreka atĩa? Tondũ gĩaku kĩrĩa kĩega ũngĩrĩhwo kĩha. Wakinya kũu kũngĩ ndũkagaya. Mũndũ arahonoka ũmũthĩ, taiwe mũndũ wanangi mũno haha thimũ-inĩ. Atũraga na mũtumia no ahũrĩra thimũ anjĩra, niĩ ndĩrenda ũhoere njigue thauti ya Ngai. Ndamũria waganĩte rĩrĩa mũico Januari. Januari ĩrĩ nĩ ũkĩigua Ngai mũndũ wakwa. Nĩ tigai gũthumbũra na maũndũ irrelevant. Na njoke njuge ũũ. We don't know the power. So many people, andũ aingĩ matiũĩ power ya the blood of Jesus. Hingo ĩmwe nĩ ndekire ũguo Kristo akĩenda kũnduta tu ũhoro wa thakame yake. Na akĩnjĩra nĩ nyingĩ ndĩrĩ mũico. Ũguo ngĩmĩhũthĩra-rĩ, ndikethithi. Ũguo. Ndakĩonire ndanyita ngari ĩrĩa ndĩnayo. Akĩnjĩra, the moment you cover this vehicle with the blood of Jesus, that it's your curse. Ndonire, I apply the blood of Jesus and I cover this vehicle with the blood of Jesus. Ndonire ngari ĩyo yaku nĩ kũna thakame ya Jesu Kristo ĩ njigũ, ĩgĩcoka ĩkĩniara. Ngari ĩgĩkorwo thĩinĩ wa thakame ĩrĩkũ? Akĩnjĩra nona ihiga, nona ugumu huo. Shaitani ndangĩtũrĩkia ũcio. The power of the blood of Jesus. Rĩu-rĩ, akĩnjĩra nona ũngĩnyita ũhoere thimũ ta ĩno. I cover this handset with the blood of Jesus. That power, that alone, ekĩraga thakame njigũ, agacoka akareka yũme. Gũtirĩ shaitani ũngĩtonyia guoko hau. So, andũ makĩ-apply the blood of Jesus no hũthũ, mũndũ akona ta ĩtararuta wĩra-rĩ, nĩ life. Kitu ingine ni hii. Mũndũ wothe ũhonokete. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩkĩragwo mũcumaa, ũkonaga nĩ mũcumaa ũrĩ thĩinĩ wake, ũrakana. Na kũrĩ mũndũ ũngĩkĩrwo kautheri haha mũtwe-inĩ. Nĩ tofauti, ndikuga nĩ imwe tondũ nĩ maita maingĩ. No mũndũ wothe ũhonokete ũngiuga, I cover myself with the fire of the power of the name of Jesus. I cover myself. Ngai akũrigicagĩria na rũgiri rwa mwaki.
ruririmbi ndio kana no rathi kuona kundu tuthiete thinema ukona mundu rathi agiakanaga mwaki na ni arathi bara uguo niguo Ngai ekaga mundu gutire kindu tuonaga guku thi gitaumite gitari haria kiumite Ngai agukunikaga mwaki ati no githii uguo na bara urathi ugiakanaga ruririmbi atia na shaitani ndangibunja ru riu thina umaga haha ngoro ya mundu riria anjiria gwika maundu niwe bunjaga thina uriku tuerewane na Mungu ndenda kwaria undu haha nini no ira wa gwitu muhunjia andu aingi ni maragana na aciari kwagana na aciari ni airitu makoma na aciari ao na ciana ni irakoma na manyina riu ni thithi kana niki twaturana na mwanake umwe twarutaga wira nake kwa Buritana res mathiaga na nyina na kuu makongona maikaraga Buris matari ariu magithie makiinuka marainuka mari ariu makigwa bara mwanake ucio aturaga komaga na nyina njira gutire mundu utoe ruhiko mweli and I speak about Wanjiru, who is my sister. No ni muruhamo wakwa tu wako igwa mweli ucio ti muruhamo wakwa asa ati akuria ni kuigwa ndegwa debita because people are pretending and they are doing it. Okay. My sister yuka kurugama rita riu guka guthuro ri twarugamite haitu hau kambe hau nja karucini gaka kega twari tandu mugwanja uguo riu ni ndi ndauma ndakora my sister na my father rugamite haha hena andu gakundi uguo marario no my sister akiuma nigetha athie aikire ngari-ini akahoe kura ni turugamite hau ri muthuri umwe wako gwitu ni mundu aria maragia no andu aria makoragwo itura matare makaga tukia my sister akiariaragia na thuri hau ri mundu ucio akiuma na kuo yuka agitonyo gatagati ni kiundu kiria Simon muthuri ucio erire my sister na my father ndiye kana ngukiuga haka tondu kerathia ndirari uguo ni undu andu aria mareka mitugo ona ni maretua muno ani njira one jabagia andu aitu but I don't like to give this testimony ara kio kire tukirite kitu ria andu ta 10 no ndi hau baba hau my sister arugamite haha mwanake ucio ayuka mbere yake akimwa thie kiria kinua kiu about the shokerie mamu wanyu muthuri what Simon niro amaka nita makire na riu ona tondu baba amenaga hau riu niho hogire thuri arutaga wekate wonekana tondu niaona ni ndaigua na secretary omo inayo nake ohoro cio no acokire ukineneha muno nginya ugakoraga mami nginya we mwenyewe ndaraigua it's a long story nie ingiona muthuri na kairitu gake ngari anjiraga ni my daughter ndaga maita ngiri niki tondu 90% ya andu acio ni makomaga na ciana ciao ati na ngari ni yake tariu gukora ngari ni yaku na kairitu gaku hau kanene mu ka miaka 18 gatindaga githaka nawe karathaka ni na njira iriku atiriri we kotaro ni muhunjia hora thaka na ciana ciake kahingwa kage twathikire mundu haha urathaka na ciana ciake nginya ciukae kumucuhirira urona tare impossible undu uria uramakia ni atiriri a big number of those people that we trust and big number of them they are not worthy to be trusted ngumone ne tari gitumi na ndakwira uguo na ndirari uguo nigetha tondu ni njui andu aingi muno ni marathina ni undu undu uriku ucio ni nyonete andu mundu aroya muiritu agatwara kwao muciĩ akamutiga
mundu ule wa mbere kumuha kuu riria atigwo ni ithe wa mwanake iyo ni ma ona ndina rogano ndekire mwanake magitigana na kiria na muiritu ithe ithe wa mwanake ari mundu mwaganu muiritu riria matiganire na mwanake uria ri ni undu wa desperation yambiririe kwiyendia riu ri kengurikirie hau muthenya umwe akiyendia ri ithe wa mwanake agigiuka kugura agikora ni muiritu wa mwanake wako ona ndagutiga agwire ni tuthie tiga maundu macio na ngoragwo ngwirire life ndiraria ndeto ici tondu riri andu aingi ni mari na ruo ngoro no matire wa ku what do I say, because when you say people doesn't trust you makona tare impossible see this hikwa muthuri mari utho muno na baba daria this is a testimony nyigatitwo tugicemania nake oria mugicemania na mundu uyu murakaru no ni amenyete baba ni athwire muno akijira ndungu kwenda gukwira baba wanyu ri ewa mau ri ajira uguo tondu nake ari waku na ndendire kunjira kana niwe wariho ni mathire mutitu guo magicemania na mundu wa home guard makimunyita makimuha moko atia muthe wakwa niwe oire banga akimwira igirira utungu-ini mutitu agitinia moko mariko amatinirie muthuri ucio njira mundu ucio aurire thakame mamwiroreire hau nginya agikua o agithaithanaga no horo cio gikatia riu ri muhunjia we are 11 witu gutire mundu ungi na mutumia nona witu gutire mundu ungi na ki na ngageria ukageria gucaria kihumo ki undu ni uriku ungikirathimiro kwa ngikorwo muciari mitugo yake niyo neguo ungirathimiro riu ugakorwo ciana 11 ngaima ugakoraga ciana icio ciothe ni miserable ndari uguo na ndari oiro na mumene ona andu a mucii ni mekuigua higwa mwe ko mwa guko Nairobi ngathie mucii ndathiite kuona muthe arurumitie ngari akamicokia thutha akarugama haha nja ni pick up ni aruta nyumba kiganjo na ningi guka nyumite ngari ni na kuu thutha gikora my sister aikarite ngari ni ya muthe agucitie nguo igakinya what ndoka ngari na thutha ndoka nyumite ngari na thutha ndikimariria ri gikorwo ni ndaimara merera hau ndakorire kinyitie nguo ndamuririe mari why niki utuma ndu ni tugucoka ande kunjuria kiuria thutha niki kigituma ikare kinyitie nguo haha na mena muthe mwiri tucio ni aheirwo authority muno ni baba na neima baba mami nginya irio cia kuria what ni atu secretary my father akamuimaga irio cia kuria ni aranjariria adressage mami mundu mukocio Simon, I was not intending to give this testimony but the people are suffering neguo mitugo eno erarutwo ni andu tuko na muthenya no andu maretua gutire Simon ona ngui ngoma ngui tiga ngoma ndikua ngui na thwariga na hiti na thenge ni cirutaga mitugo na Ngai agacihe riri mundu ni undu wa gukorwo wewo mbirwo ni Ngai wi mundu ina hakiri Ngai ni akuhete kirathi gitari nyamu-ini iriku ni gukumba na moko make agikira mihumo riu ri maundu mangirona andu makigerera guku ri ni maciaro ma maundu mariku mari na tuturite tuhithite riu ri let me break it
Andu nĩ manjĩra ndĩ na mĩaka 60 na ndirĩ hakiri nĩ njaragia ũhoro wa gwitũ. But I want somebody else to kwĩyũria what is going on. Ta rĩu niĩ ndingĩingĩrire gwitũ mũciĩ nĩ ũndũ wa ingĩakorire gwitũ tondũ twarĩ washman-rĩ, he my sister arĩ manager mũgũnda. Ndingĩingĩrire mũciĩ no nginya njugĩra ndĩrenda hau gate-inĩ. Ndingĩingĩra. Baba mũrugi etagwo my sister etagwo mũrugi nĩwe arĩ manager. Muthea ndoraga ndĩ dirisha-inĩ ta harĩa akauga njĩre my sister ũrĩa ndĩrenda. Ndingĩingĩra gate ĩyo Simon na nĩ kwa baba. Wanyita? Rĩu ndagĩkire ũguo tondũ nĩendagia mahũa mũno rĩ. Ndĩ gũkũ Nairobi ngĩanjia kũgũra mahũa macio. Ngĩrĩhaga. Ndathiĩ mahũa niĩ ndirakomba. O ndaingĩra ngari ndirakomba. Nĩ ũraigua ngiuga nĩendia mahũa City Market. My father nĩ oire ibuku rĩu mũthenya ũmwe akĩrĩrora ũguo akĩrĩthiĩ thuru. Akora andũ arĩa angĩ mena kithiri wa ngiri 70 arĩa angĩ 60 80. No ndung'ũ arĩhaga mahũa kũrĩha. No rĩu ũririe ndung'ũ ũyũ nĩ ũrĩkũ kati andũ aya moka haha tondũ gũtirĩ itoĩ. Akĩrwo akĩrĩ my brother na ndĩmoyagĩra gate-inĩ ndingĩingĩra kũu. Atĩrĩrĩ mũhunjia. Ndĩrona andũ megũkũ matinda makĩhũrĩra thimũ-ĩ. Makĩnja ciana ciakwa nĩ cianyuire njohi. Anake akwa gũtirĩ ũrĩ mbere nĩ ndĩmoragia airĩtu meha. Ũkaigua mũndũ aigua mũirĩtu ya America, mũirĩtu ya Canada, mũirĩtu ya Australia. Mũcio nĩ mũciari mũtumia. Nĩguo. Rĩu ndĩmoragia atĩrĩrĩ, mũirĩtu athiĩrĩire kwa Australia mwanake agĩtigwo. Ũngĩringa Kangemi, wambate ũguo. Ũcoke ũgere njĩra ĩno ya Ruiru Tonye ũguo ũthiĩ Kiambu. 90% ya tũburi twa andũ arĩa akũrũ nĩ twa athuri, atumia marĩ oho. Nĩguo. Nĩkĩ? They do kill. Andũ nĩ moragĩte, atumia nĩ moragĩte athuri ao mũno. Na nyuma ao mamoraga Ngai akamenya nawe ndirakũrathima. Ciana icio ũrenda. Nĩcio icio irathiĩ na kũu kaigua ciragũrũkĩra na kũu. Tondũ mũciari ũyũ athire gwĩka kĩũndũ nĩgetha ciana cia airĩtu ithiĩ na mbere akahinya iria cia kana. Rĩu rĩ, mũndũ aroka kũnjĩra hoera mwanake wakwa arĩ na mĩaka 40. Niĩ ndahinga maitho ũguo ngona kũrĩa mwaingĩra mũtonyete ũguo nĩgetha mũthiĩ mũgathũkie ciana itigakĩre airĩtu. Nĩ mũingĩrie kũndũ biũ thĩ. Nĩ ũrenda rĩu njigĩrĩre ihoya na ndũrenda kũnjĩra ũrĩa wĩkĩte. Nĩguo. Hoera ciana, mandakwĩra ciana icio ũrona 90% ũrona gũkũ igĩthĩnĩka cianake. Ti andũ ana njama mathũkĩtie, nĩ aciari na most women. Nĩguo. Ndakĩũririe nguo rĩ. Mũndũ ũcio nĩ gwĩta ndaigua agĩta mami mũndũ mũka ũcio. Niĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe. Ũngĩkaigua mũndũ ũreta ũrĩa ũngĩ, mũtumia ũreta ũrĩa ũngĩ mũndũ mũka. He handũ manyitanĩte. Mũtumia ndangĩta ũrĩa ũngĩ mũndũ mũka hatarĩ gĩtũmi. He handũ mekĩte atĩa? Manyitanĩte. Na kaingĩ ikoragwo rĩrĩa arũme. Mũndũ mũka ũcio, kĩu kiugo ngĩigua gĩkĩhũthĩrwo. Ũcio arakĩhũthĩra. Nĩ agĩte na contact na ũcio ũratũmaria ũguo. No nĩguo. That's very true. Gĩtiumaga kanua ũguo. Nĩguo. Nona? Rĩu mami ahera. Mami akua. Oimĩtwo irio nũ. Nĩ mũndũ mũkoyo. Nĩ egũkĩkua na agĩtige nĩ athiĩ na agĩkue na akue na kĩrumi. Ũngĩonera thĩna kũ. No, mamu wanyu akuire mbere. Mami nĩ wagũkua mbere. Nĩ kũrwara arwarire? Pneumonia. Na rĩu pneumonia ĩno rĩ. Mũthee arĩ gwaka nyũmba ya ibati. Nona nyũmba ici ciakagwo kwa borithi cia mabati nĩ ndĩmaiguagĩra tha. Kĩganjo ya raundi. Kĩofo ĩgacoka ĩgaitwo ballast ĩrĩa njirũ thĩ. Tithiminde. Mwenda nĩ ibati, igũrũ nĩ ibati, Nyĩrĩ. Rĩu mami athamba mwĩrĩ rĩ, maĩ marathiĩ blast-inĩ ĩrĩkũ. Na no kuo akomire. Ũrĩcia nyũmba ĩyo ĩna heho ũguo atĩa my brother. Rĩu anyitirwo nĩ pneumonia agĩkinya thibitarĩ agĩka atĩa. Nĩ ndĩraigua kĩeha tondũ ndeto ici ndĩraria rĩ. Itikwendwo mũno nĩ andũ aingĩ. Tondũ mekuona ta ndĩroiga ũru. Nĩguo. No ndĩraria nĩgetha mũndũ ũrĩa ũkirĩte na ũndũ ũcio kwa weke atĩa. Nĩguo. Nĩ twĩyoneire ndathire rĩmwe Uhuru Park tũthiĩte ũguo gũcera na mũtumia na ciana. Ngĩona mũthuri okĩte na kairĩtu na nyina na twana tũngĩ. Aragatindĩrĩra ũrona aratinda akanyitĩrĩire ũguo. Ũgacoka ũgakora nĩ kairĩtu kahikire na nyina. Ũreciria mathiĩte kũ? Icio nĩ irio cia mũthuri. Ĩni. My brother. This time round. Niĩ rĩ, njaragia wa gwitũ nĩgetha mwĩke atĩa. Nĩguo.
Mwini tu itora kuire. Na atora Nigeria. Okay. Okiria kuite majuju mothe gũkũ. Agĩkua rĩ, araoire kĩondo gĩkũrũ kĩna macuka kĩna maraico ya kumagana ta merĩ. Amenya nĩ arwara nĩ thibitarĩ aratwarwo nĩ irwa kĩoya kĩondo kĩu. Akinengera my sister kĩondo gĩkũrũ. Ngĩmwĩra ndũthiĩ ũcine kĩu kĩna ũgwati nĩ ũrahĩtũkĩria orogi. My sister ndagĩria kũmwĩra gĩcine ndionire ta aranjigua. Nie Saimo ndi maundu maria nyorete ora ngithi uguo ndi no rumeri ni kuria ndutetwo ni Ngai ndathi hau geti-ini ngero guku ndungiingira na ni mandikuingira rira baba aroririe uguo akiona ndungu akiwa ndungu niwe uka ndenda riu uke undeithie mugunda ngimwira baba onirie ciana ici itire hingo cindeaga na hanini matire hingo makandea na gitirifo-ini giki muthe acoka mugunda ri ni tukuiguana agathinja hingo imwe agathinja nie nyumite na kurunga okira mucie kihwa-ini ngaheo nyama ni mundu etagwo my sister Wanjiru aheire nie nyama mena my brother ngina ni erega gukua nio maingirire riko magitucabu nie na niko okite gucera na my sister omwe ndenda gukwira atiriri ndarire nyama icio ndiarĩ na ngari ngiumĩra flyover ngiumĩrio nĩ nduthi ngĩkuo nĩ nduthi ĩkĩnyumĩria flyover no niĩ ngĩkinya OTC ndahingĩrĩirie rũharo ndoka Nairobi ndathire gũikara kĩoro-inĩ itekwehera nĩ itekwehera kĩoro-inĩ tondũ ciuma na kĩ niĩ ndingĩkwĩra nĩkĩ my sister ekĩrire mayanĩka ũcio warĩ mũciĩ atwarirwo Kĩnjabi ũtukũ ehĩirwo atareigua my sister ũyũ ũngĩ nake ũcio tuma nake tũheirwo irio nake rĩ nake atwarirwo thibitarĩ mũthenya ũyũ ũngĩ na nĩ my sister aratũhe niĩ he kĩndũ kĩmwe itekaga me I don't trust anybody whoever angĩkorwo andũ aitũ nĩo mararuta mĩtugo ĩno rĩ whom do I trust ndũngĩhota gũtrust mũndũ na ndĩraria ndeto icio nigetha mundu ucio ũngĩ ũragera gathĩna kau rĩ nĩguo eke atĩa aigue na ndĩraria ũguo ndĩna ũru my sister ucio kuma Nigeria rĩ nĩarutaga sacrifice tata wĩna mĩaka 90 igue ngoma nĩ njũru akoma thibitarĩ Memorial last year akoma rĩ my sister ucio athiĩ kũmũcerera ucio mu Nigeria thibitarĩ nĩguo na mĩaka 90 nĩ ndĩ andũ njũĩ kũu thibitarĩ ĩyo njũĩ andũ kũu my sister rĩ ndoka gũcerera Sata na naigua tata na mĩaka 90 magatigwo nake karumu ta gaka Memorial nasi rĩ aikarĩte harĩa aikarĩte o hau rĩ hena kamwanya ta gakorwo no tigĩtie harĩa rĩu ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire nasi ũcio ecirie rĩciria rĩu haha my sister oka ikara rĩ nasi agucia gĩtĩ gĩake amũrore kamwanya-inĩ karĩa ndarona my sister akĩruta juice akĩnengere tata ĩrĩa endete nĩwe hahe mũrwaru na akĩmĩkĩra ngirathi magĩikara hau tondũ Memorial ndũrakĩgirio tondũ nĩ private rĩrĩa tata aumire agĩthiĩ kĩoro rĩ my sister akĩhingũra kĩbati gĩake agĩkĩra kĩndũ nasi nĩ arona tata oka rĩ instinct ĩkĩmũgiria kũnyua nyamũ ĩrĩkũ nasi agĩta ndagĩtarĩ akĩmwĩra nona harĩa mwĩrĩtu ũrĩa aikarĩte mũtumia ũrĩa ngirathi ĩyo ĩna soda na nĩ yahang'ania nĩekĩra kĩndũ mokire makĩoya ngirathi ĩrĩa na haha metha-inĩ nona ũguo makĩhura na serviette haha magĩtwara rabu yarĩ poison
What? Mayuka makera tata. Riu ndamuragia atiriri. Mutumia wa miaka 90 uramuraga ukiendaki. Ndamurehire iguru. Nilimuuliza. Niguo. Mutumia wa miaka 90. Ndakwirwo ikinya ni kou. Urerwo ona tata ugire ca. Reke njenjio thibitari. Niguo. Riu tata agitwarwo thibitari ingi. No cio akigirio guka. Riu nie ndamuragia. Mutumia wa miaka 90. Mutumia wa miaka 90. 90 years. Niguo. Uramuheriki. Ucio ni my sister. Riu Saimo. Diraria ndeto ici ni gukena. Niguo. Wenda ikawa hii ndio testimony namba naweza kupea hapa ikiwa ya mwisho. Lakini watu wani question. Niguo. Maybe no kodi na maundu mangi ukajuge thutha uyu. No tugie na nyamu etagwo talk. Niguo. But ndamuririe weri tondu horo no agi ukare na tata kirehe thina muno andu othe makimenya ndeto eriku. Yo. Riu ndoririe ni tatu ajuragia tata atiriri ndimwira one sacrifice andu ni arega mukarega riu ni weonera. Niguo. Na nwi tata ucio kunina thiku itha ciga no na akue. Ala. Why do it? Riu twitagwo mbari ya King'ori. Na twiragwo turi na ni twaragia horo rathi muno. Undu uyu ri witu ni kwari ugo mwena wa kwa guka na kwa mwena wa mami ni kwari ugai. Okay. Ni heagwo history ni andu aria akuru na ku witu Nyeri. Guka itu ni aciarire mwana akigua ndaramwenda form 2 ni kuigua njiguaga. Muthuri ucio anyitire gikwa gikihihio ria gikiragwo wega gikahia agikionora uguo akinyita thumu agithecera mwana ucio uguo akimunengere wake aciarite mwana ucio ndakinyire thibitari. I want to show you the direct issue ya mambo inatoka. Ndakinyire ki thibitari mwere tukiaria na muthuri umwe ni muthuri wa mutumia waku atanakua. Ndia nyitirwo omwe akinyitwo ni kiundu akiheka rugano akijira hingo imwe ndiraria tondu gutiri uri hothe. Muthuri wa sister uyu waku atanakua. Muthuri wa nyina wa uyu kuheagwo ndawa uyu waku muthuri ni tigana nake ucio ndari no horo. Sister akwa muthuri wake tigana nake. Ndenda kwaria horo wa tata ucio. Ogukua. Okay. Ari tata. Ari tata witu ni anyina mwana wa mami. Ndi ari muthuri. Higwe mweri. Ndimenya niki gia nyitire mayani kwa mwanyina mwana wa mami. Na ni erega gukua. Tuikarite ugo tukiria story na kuru. Ororokaire. Akijira atiriri ndugu nigwenda gukuheka undu tondu nigeragia mugeragia kuria thina wanyu waumire na mutiwe niki kimuria tondu muti muoneka cio mucio ucio tohuana totahuana. Akijira atiriri hingo mwere itho kafiri itho wa kofi ni tata no tata maria nake matana hikania ri megicagi he handu baba mathia karui-ini memikora nona andu amahagia andu tuku memikora handu karui-ini ndera ukuhe ndeto iria riri ciraturia my brother kuri undu ungiuka kuhoya kirira unjire nguhoere ugie mutumia uciare ngwire tiga uciara niguo ndarora style yaku nona muthuri ucio akinjira ati twaya story tuikarite hau andu ni mugeragia ni ndrona ni urageria gucaria kiria kimuriaga kwanyu muno reke ngakuhe karugano hingo mwe my brother ri my iniro ni uranjira riu muthuri wa tata wa mwiri wa sister yake maria nake makiendana karui-ini no na hau mukarara wa ngongo githie haria karui-ini wa bata agakindariria handu ndiramenya gutiari mucii na hari karui karui gaka kari na ndaraca okay
urona kuria thi no kena ndaraca riu akinjira muthenya umwe ri ni hahurana go muno tuku ni anake no gutire mundu higo guti akihianaga ri gutire mundu igana kumenya kuria thina wikaga atia kana aici riria magana ri andu ni metiga kamutuko kau akuhia andu baratikaira riu akinjira atiriri ucio ri makigera hau mari na mwanake ungi utuku makinya makinyitwo ni anake makihurwo ri muthenya wari ho riu ri no amuthuri uyu mari uratana riu ni uria mundu akonga Fred na boyfriend mami mari uratana mami mena uratana baba na sister ya mami me uratana mundu uriku uyu etagwo itho wa Jimmy makinya hau rui-ini ri matunywo ri ati muthe akira mundu ucio ungi mahuraga onake atiriri giki tigana kio tumbanite kundu giki tigana kio tumbanite kundu guo tiga kumuhura uyu ni muthoniwa niguo na makirekererio ndaigana kwaria niguo no ni aheire brother cia ni aheire andu a mucii no horo ucio gutire mundu nie jikarite ngiuria ama nidoragia ma niki gituriaga tondu turi bare yake ngori tu na kitu inatusumbua akiheka rugano kariku riu nyitithania karugano gaka na kamutitu makona nitugucoka tuke haha kuru-ini riria mbeca cia giuka he muthuri umwe arutaga wira guku MTC ari munata wa baba niguo riu ni thutha wa ites tirio gura kiandika no MTC gutirake o training tuiritu twa gwitu guothe ri tukagira gwitu nigetha tutwara MTC ni mzai na jakarenge ari jakare ori gagukua mbate na gukua atiriri muhunjia mundu ri arute thurare tu ndirarega cirutei turi o guku tutire kundu tuthiete na Jesu ndagagicoka na ihenya tuiritu tu tuothe wokaga mucii nginya rimwe mami akenda kumahura kuu mokite maroko kuria muthe mami akirehe bunjo rimwe rucini akienda heka iritu gokiri akienda gukahura ndia kithia rucini gutinda ukiuria ithe wang'ania wera gutucemanie mirangi na Ivasha waganu Ngai koi tungikihonokera ku mwathani ma airitu mokaga makete atia kumacenjania mandikitwo MTC niguo tio riu ri mwire ni arutithie kiga giake wira taranda ni ruta wira ena kio nie riu ona tukirira muhunjia ri tutirarira ni mwago ni kirathi kiria nditikio ingiri niguo korwo baba netikirie guikara uria kite atia kwagiriire muturire muru wa muciari urehagire ciana thina nginya riri geka atia very true nduri hiko ciana ciaku igakuthwo na mbere riu ane ondoririe Kristo kwa nini hubariki watu wetu akinjira yule atajirete kwangu nitambariki vile nimefanya kwako juu umekatalia kwangu ndio nimekubariki ona wewe wale waitari riu tikwagira wagirete niguo my brother nituike maundu tuike maundu tukimenya no gwitu mareka atia niguo no ngimenya wi mwaganu muno tiga guciara hapana tiga guciara my brother tondu gutigira ciana icio maundu Ngai mundu etagwo Kimani Wanyoike na nierega gukua my brother ri akaria green card icio ithia wathia Toronto tene muno Toronto Canada maratathi macio mothe arite tondu aturira apply ri baba akirehere Kimani Wanyoike ni ndiuria Kimani Wanyoike kire na maratathi macio ari mumbuke wa gwitu my brother atorogo Kimani maratathi maitu mathire gwa ithe Wanyoike ni ndiukana ni kuregwo kware gitu baba ndamwirire my brother ajiriria kwaria hau ri agicoka agithie kwa surumaki akiandikwo akinyitana na muiritu muikamba magithie nake akimurega aruti andiru hau muiritu ucio amwirire ungikoya ungi ndi mwende da maheni my brother no na nake amara koma guku na atumia akuru sex iri ra priority riri
ti rari hau mbere ya andu kuigua mwago ehe gutire mundu rume urauma uguo 90% ya generation iria twenayo gutire wathi kwa ngero riri uguo na mutumia hatari gitumi. This is not the time athuri ana hau maratura makomaga na atumia no mwago riri ti mwago niguo ni hari muiritu iriga guka gwakwa njira arenda ndimuhoere kairitu kanini makarora uguo ndakarora in the spirit ndirona gekiritwo sura ingi gikoria who is your boyfriend ni muthuri mukuru undeithagia the universe mawaro na mwana ucio uri ahuana ngimuona atunyirwo nyinyi wake ni muthuri uri ana maroho na spirit agikirwo giuthuri gutire mwana ke ora mwenda noe current 70% ya andu magikawaga riu titatene uria mundu angerekire ni mwago makorwo makimenya kiria mundu aragira handu hariku niguo uguo mwana ke agithie gukora mutumia mukuru akome nake akoragwo athondeketwo ni utonga akoragwo agika atia mutumia uyu ungikona mutumia urakwenda moguo ni arakwenda thaa ciothe na ni ona wina indo he kindu arenda niguo ni njui mundu wi cruise muno nani aigire irabu akiiga kirabu akiiga muthenya umwe hakiuma kairitu kamuika bona kuga giuka agikandika makiendana gathire gagiuka na jacket ya retha kakimunengere kamunengere muthuri ucio ndaigana kuinuka leather jacket muthuri ucio ndaigana gwika atia kuinuka na magitigana wira ucio othe wa kirabu ari muharu mwiritu ucio agatonga fafendagia njohi 1970s atiriri mwaigua maundu macio mothe ndagutarira ni ukaiga kirabu gitagwo babu okay bar and restaurant 70s gutari andu mari na kirabu ri ai na bar riu ni ndahonoka ni ndageragia kuria Ngai thina waumire ku ciana icio tatura niki tuthiaga o akinjira see this athuri mendagia migu na ku migunda-ini makendia mboga na migunda na andu ng'ombe ni mendirie riu kuma kuria ungeumire nigetha uke magumu ni yari town iria nene inu thoko migo ya itesi ungerugamire thoko ya magumu angikorwo ni uri wathie ndungiacaria mundu thoko muone riu muthenya nake ni hingo igite kirabuku riu athuri marorera guku magoka makanina mweri mundu atari inuka ciana nacio igatigwo na mathina mucitari nginya kindu ikiria na ni aciari nona njohi irathie kwao aking'ori itikwere athuri maroka guku na atumia magatigwo makirira kiriro mucii wina bahati iriku we nduri utire hingo ungituika rathukia ciana ciene na cia kuituike nicio irathie na mbere kwe biashara muhunjio ngiruta umuthi uyu ikugarimu the maisha maku maciana ciaku na generation ya kirabu na uace ona nona ciugo ici mundu etaka mwana he muiritu itu aciarie kana agikorwo ndarakenda aturagetaga kihari no muiritu ucio aturaga fara ni undu wa mieri yo kihari ni riri ni swara ile kamucore karia gakoragwo tuna tugithie na Ivasha ndwariga ya muthemba ri ikaraini haha na kinyiri jigwa makita kihari you know you go utura fara muiritu ucio ni ahikire kwi muthuri na ndarakindiria ni athire kunywa njohi ni athire mecamania ya campaign this is all sort of ndure hingo ngika maundu mangi umirie njohi niyo ya muthe akimiendia ya mukua finally akinyitwo ni mutumia omwe ndikumugeta ritwa to njigua akorwo mai macio atwara muthe reke turio ni thina mami ni ateithio amunyita gwirire mundu mwe aheirwo jacket ye ni mutumia muikamba ndaigana kuinuka na arakuja atari akatia na muthuri ucio kana Nairobi igire njohi akarega ciana hau ciana ciothe ciurire ti kwenda urakora mwana aranywa njohi na nduri undu ungimuteithia maundu maria ureka muthenya wa muthi umenya maracoka ki okay ndari uguo tondu nie ni maundu maria njikite atia nyonete wona muthuri ucio urakora ni anyitirwo ni mutumia na njohi tondu ni kirabu ndakouma ha au nake ucio wanyita uyu eciritie ni rio arite bahati muno ri ciana ciake nacio ikaraga guthii uria arenda ugakora irathukira ki iguru riu ni matuturagia guku na mahoya makiuga ciana ciikire na mundu niwe wikite maundu mutumia mwari gakari KZZ aku mathika guthii na Ivasha yari Toyota 2.4 mutumia ucio akagia ngari njeru no Toyota 2.4 ni ciagwo muno agathie kwa muganga Tanzania akaheo kamuti aheo kamuti ri
agoka atu augagira mbu ngari yo egwite ugage mbu akiaragio rekire we akaheo kamute akero igage ngari-ini ari wakahika kahika mwe ngari igikua Thika turorete Christmas mweri 25 ri mweri 23 makiruta ira muno makinoga rucini rwa mweri 24 ri kimwana giake ni giakoretwo kiahinga cukuru hingo utiagiragio mundu no atware ngari titariu kwina PSV gikira cabi haria nyina atigite igira ithanduku kabati iguru gikirumia cabi nyina atekuigua githii gikua andu Thika kamuti karia dashboard-ini mutumia agikira gutiari thimu Thika ni muona ngari ZZ ni abata ni ahitoka ka Mwangi akihura thimu magumu yakorirwo hingo umira flyover ikiharuka Naivasha ri ikuite andu maganyita cuma uria twanyitaga ri igithi gukinya haria kinungi gicemania na Eldoret Scania abatite nake agereire bara ya raini ya gatagati na ti mundu ina experience ya ngari no acemanirie na Eldoret akona ndangicoka mwena to ngari ni irarega kumukinyira aume nja mwena uria nake mundu wa Eldoret ociririe nake ume magicemania hau neguo yoragire andu 19 ina muthuri wari gwitu wari mutongu muno etagwo mugwahuriririo hau mutumia ucio rire okire akiuga mbu akiuga ndathire Tanzania ngiheo kamuti ngirwo ni gakuraria ngari ngiuka ngikiragwo ngari-ini no nginya ndikarute dashboard-ini igithie riu umire na koko uma kari o hau kwisha ari bwana ke omwe akwirire hau ntuke maundu muhunjia andu ni meke maundu biu nini gutiroiga wathithie biu na mutia utinda mukingia inyu mwe hinda roho mutheru mugitunyo ikai waganu na andu acio mathingaga muno matiga Ngai makwa mariego na matiaganaga ringi mufanye kabisa tondu kwa ngade maugite agana yo kwagana mundu muhiu ni ahiuha muhehu eke atia ahehe maundu mayo no magithie na mbere guku ri tareke njuge ndironire hingo ingi ndona Ruto na mpira Ruto na mpira akanengere mundu ucio mureta Soprano karo nake wa munyoro mweno ngina matiangi mpira aka mujogo na Ruto akiutha mpira unaenda gona leo murukomen na mpira murukomen goal haya maybe sure that's another day really afuga bao murukomen afunga bao murukomen ndani ikanua tondu ni nyonete andu maraturathira guku murunjia waturathire guku na nitumutite muno last year akiuga ni arona mutumia ye president Kenya ni atige gutugia muhunjia ucio wagana agitwira ni mutumia turathura tutigana guthura riu ndeiguire akiratha akiuga ni gukugia second in command mutumia na muhunjia second in command gukorwo mutumia no kaga state house akaheo irio na ndatuhe uhoro wa ma aniguo andu mamwendete mpira tuika no ndionire mundu ucio ndionire tari uraingiririe ngoro riu ri ungikorwo tari na gwa guthii ri mundu oke akweheria giti-ini kiu na nikio uriagira no ehere kabaturaganire angikorwo ni kuia kura iko opposition no kaigira iriria wi thirikari-ini hatikire haho muno ni rugano rutwira ruo ri tuthie kahora niguo tuthie ki kahora na tuyone turore niguo tota uka twathitwo ni mukareji ni uke okay tuthie uguo tuthiete ndiraheire andu horo wa mbura marahiana ta marangararia uramahe horo wa mbura video-ini ciakwa ni njaritie horo wa mbura ino muno no Ngai akiri o mwega tondu ni aratuiguira tha niguo he mundu mwe warugamire giti kia bunge gia president guku we ngirwo ni Ngai atiriri ni aguthukia kanitha wa kiroho na niwe wari spiritual leader in this nation akirugama giti kia president Ngai anjirire no guo arugama athukia kanitha wa kiroho ungikarugama ni muikaranga arugama agwa giti kiu ri ona kanitha wa kiroho ari
Ndari ucio ni horo wa muzazi wangu wa kiroho. Erirwo arugama ugwana ni guthukia kanitha wa kiroho. Hau ni hoto kinyete. Ni wakiona? Kanitha wa kiroho no waragia. Frat. Niguo. Riu riria tugwika maundu ri. Hiko mwendonire kioneki tumanite thutha tukenete muno tugithie judgment. Twahitukio ri. Ngiona tukenete tukiina rwimbo tugithie kuingira Jerusalem. Musa na Elijah othe me haha. No hingo ndathire kwihugura hakwa ngikora mutumia nan ari wa Kathoreki. Mutumia cio mekiraga itambaya cia Kathoreki. Ngiuria Ngai atiri mari ana thutha wakwa ngiuria Kristo atiriri. Kayona mangingira moyo-ini akinjira thinjo iria mehete ri ni kumahe. Okay. Nitutige kujaji. Nituhunjiria andu horo wa mai. Tutakumajaji na base ciao. Niguo. Tondu riri muhunjia. Kahinda karia tuhetwo ni kanini muno ga guthara mioyo rirora. Niguo. Ni ndige guka ha irrelevant gutinda ngigira dini ingi na ni nguga na kanua kanene. Niguo. Ni ndige gutinda ngiuka ngiuga acio matikaingira. Ni ndonire ithe wa muri thutha wakwa. Kristo ari haha tukenereire tugithia tuthiete. Ngithie kwihugura ri ndionire muithe wa musori ndonire ma sister ma Catholic ta macio. Mana. Ngiuria kaya ngimangingira muoyo-ini na niguo twamaregaga. Ni thinjo. Niguo. You don't know. Muici ule wari haria ndari sacrifice arutire. Niguo. Erire Jesu Kristo undirikana weka atia. Niguo. Mehia makwa nimo manjigite ha. Kuri andu maraingira muoyo-ini mumake. Riu ni tutige riri. Ni tutumire opportunity iria twinayo gwita andu aingi moke uthamaki-ini. No mete na wendo. Tondu wathie kwamba kumajaji utana mahe uhoro matigũthikĩrĩria. Riu crusade iria twinayo ti ya kurora foundation. Ni akwira andu Jesu ni ahonokanagia na Jesu ni bo na ni maundu maria Simon ndanekirwo ni Kristo matiri muico tondu ni ndiwe kana ni nagathi ku ithatũ itare na encounter niguo na Kristo sijai siku icio ithatũ ndienda no igwa hau ndakwira Kristo Ngai ni akinya guku thi uguo Kenya ndari na ku weru-ini wa mwiki kundu kwa Jesi bure urire ndiko naku na ngari naku thiini nguria Ngai what is not happening niguo nirio ndarorire ngiuria ikari kikorathie na mbere presence ya Ngai ni ahutia Kenya atia no ni thutha wa andu kurira kiriro na kumaka ni mbere ya urite niguo dinari horo wa gwitu ndina uru no ndari horo wa gwitu tondu andu acio mekite mitugo yo na aciari ao ri margi confess Ngai no amohere tondu ni ria ndari murwaru John yoka kuhonia ri anjurie ni kiwikite ndamwirire ndarwaririo ni ciru na no ndathire nake akinjira well said you have confessed mehia confessed ni enough arafu ngwire undu ungi hey go mwenjire wa ukuo kioneki ni ngitwarwo ni ngumita third world ngikora mutumia umwe mutungu agereire rui mwena uria wa rui ndi mwena uyu athiete akinyukitie kundu guthaka Saimo agithii uguo ngiona ni athii handu kona-ini ngimuma thutha ngiuria niki athii gwika ndonirio twana turia twambutitwo thi yothe twi hau tukirira mutumia uyu toy no ni mutumia no oratusuth tukirira twana tuothe kana ambuto ndiratuona tuigitwo kundu tubangitwo tukirira ruo ruria twekirwo ni aciari ngirwo no na kiriro kiu mundu uramenya na mbuti kana neka kaundu akaruta nda ni akonifesi nigetha kiriro kiria kimweherere twana tu tuigitwo handu hamwe na turia twarikia uria wa konifesi guku thia kana kau gagathirwo ni kiriro makajia kurutwo horo wa Kristo uyu wokiria gikua tondu matiamukorire na matimuwe marutagirwo ha hau riu ri mundu ana ruta nda na ndari akonifesi ri niacarie muhunjia niguo tondu ni njira kuhoera mutumia umwe agwiciria narutite wira ucio muthigari aturajira tuhoe promotion ari wa borithi ni roka muthenya umwe akingia ngimwira ndirona ukiuma kanyumba ka mbao uguo na haha nja ni haitagwo mai handu staffi na he kana ke hau ndoro-ini kohetwo maguru na moko na gagakuoha ndirona gakirira ngimuria uri waruta nda athekire akinjira Ngai muhunjia reke ngwire ni wa mbere ndarutire nda meri 6 nginya mundu uria twari urata nake ndamenyire ndari na nda
Amerikana kana kau koke muo kagire na miaka 5 ngimwira no ikarugamite handu ndoro-ini gikoini gagikurira ni haria gaikirie akuohore ngimwira tahera mutumia ucio ahoya anyumburira danini emeri 6 atahetwo transfer na akipurumutwo aturaga hoya muhuthuri na akihika riu ri mundu uramenya ni anaruta ndana ndari ugari ni ubo tondu twana tuma haria tuigitwo tuturaga na ndiu ndikumwita muna mutumia kana ngua mutungu no turaga cuthaga twana tu agiturutaga uhoro wa Kristo uria tutoi riria twari thiriku tuothe turiraga hau tuturite ma turora ri unasikia huruma no rugendo ruru twaguthie Saimo na hari maundu mekikaga guku tutonaga mathia na mbere gatagati-ini kariku ugo kiundu kiria mundu ekite ni eke atia a confess andu ni marite muma muno na ni mekite maundu matari ma Ngai na ni marenda matuike acceptable na Ngai akuhe wira ri orute tondu ndaika gutuo mundu ta muguruki ni kuraga wira uria Ngai akuhete ri niyo ndathire rimwe ke nduto githie kanitha itagwo Holy Ghost haria huruma kona wakuri no aihiga muthaka muno gitomwo kuo ni Ngai ana Sunday ngiingira ngikara uria andu githie gutikara rume mwena na atumia mwena uria ngikara raini eno magita mugeni gikiumira na umirari jiko de microphone ngithie kuruta wira ngikiuga uria njitagwo ngimera na hari ndume ndirahetwo ni Ngai macini ikihorio uria aikarite haha atongoragia igongona akionia mundu wi haria iguru me haria iguru macini ino ndinayo ikihorio akioya akiuga wira ta ucio ndurutagwo guku ungikorwo na ndumiriri mundu athiaga goka wabici tugeka atia kandikwo ni athuri tukiaria ri haria mbere haria athuri ma atatu me hau hairige uguo haria muthuri umwe wari gatagati ka mucekeri ngiona ariria mwanake uyu wi iguru akiuga microphone iyo iguru na ndumiriri iyo heanwo hau gikirugama ndonete kioneki giki Ngai akinjira atiriri ndungu nona mwiritu uyu ndonio mwiritu ina ikuru arenda kunyua dawa ni mathina arute nda na yurage riu ri ngiona mwiritu ucio anyitite dawa ndatwarirwo gwake nyumba Nakuru gicoka ngionio mundu umwe guku kanitha-ini uyu wi BMW mukurino akiririo ni muraika akirwo atiriri ng'ania tatengera Nakuru ukire rucini rwa tene ndenda thina acare gikinya ukorwo Nakuru kona he mwiritu urenda kwiruta muoyo na arenda kuruta tha na yurage riu mukurino uyu agitumwa akirwo na tondu nikio nguhete utonga ndenda urumie ngari ino yaku thaa 10 thinacara gikinya ukorwo kuru nyumba iyo riu ri mukurino weku riu kiona kini giki ngikionio ngono ucio ni mutongu ni atumwo ni ruthie kuna issue na ciana nyinyi kwiyuraga magatumwo mundu akahuthiri riu gatagati-ini gaka ri ngiona mwiritu uria kwenda kwiyuraga ni eka atia riu Ngai anjira athii umwire ndimutumaga maita maigana na mutingithie ndamuhete utonga wake pastor ni ngigituta wira na ngiheana ndumiriri niguo muthuri uria atongoragia njirire ndarikia kwariugire atiriri no uri cianaga ikaingira githaka ikaingira uguo ikaingira mugunda-ini wa mundu wa mbembe cikagia mwene no mwene ni ekiraga mutego iria nyiti uguo mamirutaga magego mothe makamirekereria iria haicaga muti iguru na ndikaria mbembe nie ndauma hau kanitha ucio ndanithire wiki icio nyumba itari ndahota gukira niki kurwara nderirwo nugu ni marutaga magego acoka makamirekereria let give you another testimony makurutire magego they kicho nake Kristo ngioka kuhona njira yo hiana hane bacha uti undu mangigwika no no ngihagikoma wiki 3 tondu igongona ni mekire atia nigu tutige urimu atumone Kristo ikatia thie
enda tondu mareke ngwire one mission of Christ niguo is worth the gold kaire tukamwe ngatumo kuri kone ngai kibera ni ndikariganirwo getagwo Shiko kari kabundi niguo ngai akanjira uthii kwi Shiko umwire kage uria ndirenda niguo na akuhe uira wari mwenda na mutoma niguo tathikiriria nyinga kora Shiko kibera ni nane etagwo Mashimoni kathi uguo ndaithitio ni ngai kaikiro gakora niguo agera njiko kari kabundi na kari kamukuri no kaire tukau gakera ngai ni agutumite ni urarega guthie akijira maniguo no reke guhe testimony na ni njui ngai ucio kura kwira uguo niguo ni ndatumirwo rimwe nderirwo ni ngai njukire guku kibira ninge ruyu uguo rwa Mashimoni nyabatirire ni gukora mundu ikarite rungu rwa muti akienda kuyuraga ndeke ngwire the importance of mundu ratumwo ni ngai agathie uhonokagia kirio towe mutumia ucio ajiraga to riu ajirie kuhe uira ndamwira ni arega guthie ni aramera ngai na ni kuhurwo ajiraga nie ndakuhe mawira meri ni getho menye ngai ucio agutuma ni aramenya no ni ndemete no iwa guku ni ndero nugu ni ithuĩ tunyitaga karuta magego ndanire ciumia ithatu itarĩ ndauma ũrĩrĩ no ndagĩka ya mũico no ndagĩkire atĩa ni ihũra rĩao ndirĩũĩ kairĩtu gaka gakĩnjĩra ndĩrerirwo mũthenya ũngĩ njũkĩre thaa 11 he mũndũ ũrenda kwĩyũraga rungu rwa mũtĩ eite oima kana ona rangata kũrĩa gwakirwo gũkũ kwĩna nyũmba ici cia mũrandi icio maheirwo handũ kamũtĩ-inĩ ũtanoma gĩcagi gĩkĩ nĩgetha ũrũge bara ĩno highway mũthuri athiĩte agaikara rungu rwa kamũtĩ na mũkamba na mũkanda mũnjaruo arenda kwĩita ũyũ akĩrwo nĩ ngai hiũha ataneitwo mwarĩrio mwĩre thĩna ũcio nĩngũmũhingĩria kairĩtu kau kanjĩra gakorire ikarĩte hau rungu rwa kahiga na mũkanda agĩthondeka kĩana ahaice mũtĩ igũrũ eke atĩa the importance of hearing the voice of God and kobe muhunjia no honokie mundu rathie kwĩita ngai akũhe ngũrũndi kairĩtu kau akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndia mũico gũtũmwo ndatumirwo gwitũ gĩcagi na nĩ Mũrang'a ngirwo nĩ ngai thaa 11 ndũndũ rekerio getagwo hana okĩra woe ngari ya mbere kwanyu thinacara ĩtigĩtie 15 ũkorwo ũkinyĩte mwanyu kwanyu Mũrang'a kairĩtu kau kanjĩraga kaiguire thauti gakĩrwo no na kũu kwanyu mũciĩ magũrũ-inĩ ma mũgũnda wanyu kĩanda rĩ kwang'ania mwanake ũcio nĩ arenda kũraga ithe nĩ ũndũ wa mũgũnda ũthiĩ haraka na ndũgatĩre Saimo ũngĩkarĩrio nĩ ngai na kĩroto rĩ ndũĩ mũkũri nwe ta nĩ ũkarurunia ngari yothe ũtekũria ciũria nĩguo tondũ kĩrĩa ũhonokagia wendo ndũĩ kairĩtu gaka kanjĩra niĩ ndathire ndengerete na nĩkerĩtwo mwanake ũcio wa mũthuri ũcio kuo aratũmwo nĩ ekũraga ithe mũthenya ũcio kairĩtu gakĩhingia gokĩrire thinacara ĩgĩkinya karĩ gĩcagi haruru kwa mũciĩ na gagĩthiĩ gũtonya mũciĩ gakĩrwo nĩ roho wa ngai tiga gũtonya kwanyu thiũthiĩte akinyire kĩndũ thaa ĩmwe na hau ũguo ĩtigĩtie ta 15 kathire kahĩtũkĩte kwao agĩthiĩ kwa mwanake ũrĩa Saimo igua thauti no kahingia na ngai no akũhingĩre njĩra ciaku cio nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio nĩguo kairĩtu kau kanjĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndaingĩrire mwanake ũcio nĩ ndĩmũĩ nyũmba yao nĩ ya ndoro na ĩru thutha wa nyũmba ya nyina nĩguo gakĩgũthagũtha mũrango wa mwanake gakorire mwanake ũcio aigĩrĩire banga sturu igũrũ karaire mwanake ũcio araire akĩnora banga ũrĩkũ ũcio haha anjĩra hau sturu-inĩ banga ũcio wanoragĩrwo rĩ haitĩkĩte nona file icio cia banga ũkĩnorwo haha thĩ hagecora akĩmũ anyitire mũrango ũguo agũthagũthire mũrango mwanake ũcio akĩhingũra akĩmwĩra ng'ania nderwo nĩ ngai nĩ wenda kũraga baba wanyu akĩmwĩra nama ngai ũcio agũtũma no ma kebanga anjĩra haihũrĩte fairo hau ta araire akĩnora banga nĩũĩ nĩkĩ nĩ mũgũnda na mũthenya ũcio rĩ ithe nĩ atuĩte nĩ ekũhe mwanake ũcio mũgũnda ĩka kĩ ĩmwe no nacio ngoma nĩcioka nĩgetha mũrage atanaka atĩa to mama dadini pe he mũgũnda njake oire banga ũrĩa akĩũiga thĩ akĩmwĩra ũka tũthiĩ kwĩ baba wanyu akorire ithe akĩrorera KBC rũcinĩ aikarĩte sitting room akĩnyua cai makĩingĩra na mwanake nĩguo hana njĩra mũthuri ũcio ũririe ng'ahana mumania kũnang'ania wakwa kĩroko kĩu gĩothe akĩmwĩra ĩhĩ no kĩũndũ akĩmwĩra ona nĩweka wega ikara thĩ akĩreherwo cai nĩguo ndĩrenda ũtuĩke mũira tondũ nĩ ngũrigagwo nũ ingĩte oke atuĩke mũira niĩ nĩ ndĩrahe mwanake ũyũ mũgũnda
niguo hana koda thire angiakorirwo oragwo muthuri ucio angioragirwo mena nyina ni undu wa mugunda niguo ni undu wa ndungata imwe kurega kuigua Ngai ri Ngai ndatutumaga ati tondu ni kuremwo no aremwo ni gwika nigetha agemie taji yako niho igua kuri andu amwe maheagwo security na aria angi nini Ngai agigutuma muhunjia itikira tondu ndui niire ndatuire ndogotaga ciana ciene kayore ondakora korite gatwara mucii niguo ondatwara korite gatwara mucii mutumia wakwa akinjira muthenya umwe wewe gatwana mondehagirwo haha na ndatuthambia ndatuhe ngua ciaria cio moka magira ciana maticokaga kundehere niguo ndikwenda muthenya umwe wa muthenya nitwahingicana na andu amungiki kairitu gakwa akiuma hau nduka-ini guthii kugura thwiti-ri agikora mundu wa mungi kiugeteire hau na mwanake ucio huana niko ya sister ya my wife agikagurira thwiti akianjiria kugucio kahorora karoretio na kutwitaga muthaiga no irathii kuragwo wega we wikite utumaga Ngai eke kiundu hau karagucio ri thamiri yako kana gakiigua aca mundu ni aragucio ria gutekite atia gakianjia kuga mbuga ekite atia karirite na hatire micii ni handu kirite mutumia mwari kundu ngorofa-ini akiona muthuri mundu ni magiania na mwana amani we kijana ni nini unaulizana na mtoto kana akwa karekirio rathire kaingirite ori gatiumire nginya rucini nderirwo ni Ngai ndamuhonokia ni uri oyaga ciene undu wothe kondu ri wega ucio ri ucio ndungire nake undu wothe Ngai akwira wika muhunjia tiga itheru niguo na ithu ahonoki ni ithu aremi very true toba uthi gwitia mbegu na yamura kuru ndathire kuhoera mu mathai na Ivasha kihe gacai ke macani matheri niguo na Ngai ni anjirire thie no ndacoka mundu ndakoretwo ndahura mbica cia video turaga na thire wakwa turaga njaragia no wari wa mbere kunana nake haria ndaumire ngari njira thire waku uyu we atumwo ni Ngai ri thie udarive ni nyonete Ngai agika maundu nduru kwathika niguo na Ngai no agutume na roko urigwo niki kiratuma agutume na roko na kuihiria andu na ndaramatuma kuringanaga no urathika na ihenya na mathina maro na makiria hunjia guku na andu aingi aria moi Ngai matirumana ati tondu Ngai ndamoi maraumana ni kurega gwathika niguo nona we hiyo ni story niko nazo na ungeanga tu hivyo niguo na Ngai ni athanaga uthie kwang'ania niguo umutwarire kina tondu ni agenetie muno niguo ni nderirwo ndungu he mundu roka ne ukurehere 250 ndietikagia ino mundu ucio adeheire 250 akinjira ndiritwo ni Ngai ngurehere ici na ndiu ni ciake na nderagwo he mundu roka no ni gwathika urathikira Ngai nake ni kuhingura irathimo na tondu nyumba ria nabii akorino nio matongoretie kigongona kiria kirumu thiini wa Kenya tigana yake moikara wega uria Ngai arenda ri ari mutumaga na bururi ni ugwika atia ni ukugaruruka niguo na how reke ndige kwaria uhoro wa yake akorino nio makorwo manyitire kitina kiria kirumu gia kiroho thiini wa Kenya Idi atongoririo ni mundu gwitwo Kenyatta ahuthagira ri dini ya kumurathira nigetha amenye uria kurathie makirua mahoyaga uhoro kuma kuri andu a Idi nikio igua andu magitwa huri independent na Kenyatta ni atigire kamaundu nasty muno gitina kiu gikihiana ta kiratha no kuri Ngai we no akorino ni omanyitire gitina haria geka atia riu agikorwo nyuma ayo tonga ni Ngai muratumwo mukarega guthie ri mwina thayo uri kumuhunjia Ngai ndangikena ni undu hote kurera ciana ukonaga igithina urio hau na ni uremi waku niguo muthuri okite watumitwo ni baba ni Ngai gwitu kinango fumite Nairobi nderirwo etagwo Ng'ang'a Samuel ndi ahuriwo thimo ni mundu kuma America aumire guku Nairobi na Volvo yuka gutwara ndumiriri gwitu ni ngerwo ni Ngai thie kwa Elijah Mwangi na kurungire ndumiriri sentence imwe inyu muratumwo ni Ngai akorino na mutirathie Ngai na haro na inyue na niguo muhetwo tonga andu itu nwetera tu ya kurino na thina riu mugemetio ni Ngai no na andu rika nyingi muno Ngai anjira ngikuhe BMW nguhe Mercedes kana V8 ni ndiramenya ni mundu agire gukorwo ri mwihokeku ndakwira maguta wikire uthie Githumo ndukorie kiuria tu hetwo ni mawira niguo bure kura kuira gwitu niki
Nikuwera. Lazima. Anyway, God bless you. Tutawa Evangelist Martin Ndungu. Tukwira ni tela mungu acha ciana ndagika 10. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Na ndari horo wa gwitu mucii. Ciana citu mundekere muno tondu ndirenda andu aria angi merute na inyu muthie mukahere. Tondu mui ngero iria mugerete. Niguo. Ngai ni mwega. Evangelist Martin Ndungu 0721 735 498 na mwahurira thimu tigai gutinda mukinjira ciana ciakwa ciikire amba undehere kaundu gakwigie na nindiramwira mukaheaga namba cia ciana icio cianyu ikanjariria ni mundu anjira mwana ucio wakwa ndangikwariria ni uri muremi turamuhoera ki no nginya mbike ati Simon Mungu ni mwema. Amen. God bless you so much. Yes. This is episode 9. Yes. Na no tuguthiete na mbere Ngai amurathime ni tumwendete muno. Asanteni sana. Thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ĩrĩa main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara ĩyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungioria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni juni rona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow to compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndina cio ni ati cikomeire farafara ino ni farafara murona haha uguo ci haha farafara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no urenda gwaka muciĩ wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken nini cirio guku wenda kunyua kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria broti ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau mwe karibu sana hura na beo ya thimu 0724 3313 karibuni sana doka ndina uhoro mwega muno wa broti ndina cio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku aikon wendaga gwaka handu ta muciĩ handu hega handu ngiceto family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo
ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wigitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria. Broti shida kwenda ni shilingi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma farafara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria shiri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa ira ikuria ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukunio mbica icio ciothe hau. Ni undu wohoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twariririe tumenye uri ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana, asanteni sana.